Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Matiang'i did a very big mistake kũingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Reke ndĩmuonie scenario ĩno yothe. Now, angĩkorwo Matiang'i nĩohĩgire, ũndũ angĩekire nĩ gũka angĩokire na kĩama gĩake kĩerũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩramũria. No ikwe arokire na kĩama kĩa Jubilee na kũronekana ira atĩ Jubilee nĩ yathi kũmũ unveil, hau niho thĩna ũraingĩrĩire. Guys, ndĩrenda tũrore mĩario ya Peter Kaluma mũthenya wa ũmũthĩ. Oscar Sudi nĩarĩtie na Oscar Sudi na thirikari ĩno nĩambĩrĩirie gũkĩrĩra Uhuru na njĩra nene mũno. Toro ũguo tu nĩngwenda tũrore mwena wa United Opposition na Ndegwa Njirũ nĩarĩtie. Angĩkorwo Matiang'i ndanaingĩra thĩinĩ wa Jubilee o kana kĩama kĩngĩ, nĩangĩ na opportunity njega mũno. But the moment araingĩra Jubilee, rĩu arahũrwo na mĩena yothe. Mwena wa United Opposition nĩwambĩtie kũmũhũra, mwena wa thirikari nĩwambĩtie kũmũhũra. Matiang'i ekumĩrĩra kũ? It's a mistake he did. Very big mistake. Now, twambie na mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Njirũ. Kamĩra njũkĩte he mĩario ya Peter Kaluma na mĩario ya Oscar Sudi, tondũ Oscar Sudi nĩ macokeirie mũndũ ũgwĩtwo Uhuru, na Oscar Sudi akĩaria nyonaga ũcio tarĩ Ruto araria, tondũ ũyũ nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno na Ruto. Ndegwa Njirũ augĩte atĩrĩrĩ, mĩario ĩrĩa arĩria thĩinĩ wa Kameme TV noyo egũcokera ĩkoragia thĩinĩ wa Spice FM. Akauga atĩrĩrĩ, Matiang'i nĩ project, na kauga ũguo nĩguo kũrĩ na ndĩkũgarũra mĩario yake. Ĩno video ya mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i, na Matiang'i aronekana e project nĩkĩ? Tondũ kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee maroka kũhũra andũ arĩa me thĩinĩ wa United Opposition. Wambogo Ngũnjiri nĩ wacio. Andũ arĩa angĩ me thĩinĩ wa United Opposition, andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee maroka kũhũra United Opposition. Ekwaga atĩa gũframwo ta a traitor kana mũthigani kana project? Ekwaga andũ mekwaga kũmwĩta atĩa project, yet andũ arĩa me thutha wake marahũra andũ arĩa me thĩinĩ wa United Opposition. Ĩno video ya Ndegwa Njirũ. You remember sometimes back I went to Kameme TV and I said that Matiang'i was a project. Yes, you did. Mm-hmm. And I now want to repeat the same situation and the same message. And you had His Excellency Kalonzo Musyoka yesterday when a question was put to him by Kituku about how he views his partners. He said he's still learning him. He never associated with him when he was in the ministry, and he's now trying to take an opportunity to learn him. But you know what they say when you see something like that walks like a duck, quacks like a duck, waits like a duck. It's not a camel. It must be a duck. Now, look at the events and the unfolding events that led to the alleged unveiling of Fred Matiang'i as a candidate. Mm-hmm. First of all, he flew. He ran away from the country when there was an attempt to arrest him. Ũyũ nĩ Ndegwa Njirũ kana ũcio nĩ Ndegwa Njirũ na nĩ wa United Opposition. Ĩyo nĩ United Opposition kĩhũra Matiang'i. Reke tũingĩre kwĩ Oscar Sudi akĩruta mũndũ ũgwĩtwo Uhuru mahĩtia na amwĩrĩte atĩrĩrĩ, Oscar Sudi ikara thĩ, ithe ndwaritaire nĩkĩ ũraingĩra thĩinĩ wa siasa? Video ya mũthenya wa ira ndamwĩrire atĩa? Uhuru make a mistake nĩ ũndũ wa kũingĩra ningĩ kana ekũingĩra thĩinĩ wa history ningĩ gũcokera siasa-inĩ na nĩ aritaire. Oscar Sudi, tũigue mĩario ya Oscar Sudi ũrĩa arera Uhuru. Uhuru akĩhũrwo nĩ Matiang'i arahũrwo. Matiang'i egũcoka orĩre kũ? He did a very big mistake. Ĩno video ya Oscar Sudi. Niliona ule mtu wetu ule former president, ule mtu alikuwa amemaliza inchi. Tulipata inchi ikiwa kwa maututi. Nilikuwa nasikia anaongea maneno ya security, anaongea sijui maneno ya nini, anaongea sijui maneno ya mastima. Mimi nataka niambie former president, tafadhali, mtu akienda retire anakuanga mtu mungwana sana, anakuwa mzee. Mtu wa kuonesha watu barabara, mtu wa kuenda engagement ya watoto, mtu wa kuenda maharusi ya mandugu zake na madada zake. Hakuna kitu ulisahau, sisi ndio tulikusupport na tukakupatia uongozi ya miaka 10 na tukasimama na wewe. Lakini tu term yako ilikuwa mbaya. Na sijui mwenye ulikuwa unaongelea watu walikuwa sijui hawakuwa wanajua wewe ndio ulikuwa rais. ama wanafikiria. Mimi nataka nikwambie Uhuru Kenyatta, wewe relax, wacha uongozi, wachia huyu ndugu yako aongoze. Ile kitu ninajua inakusumbua kichwa sana ni kama ndoto. Ukiona ile vitu ile Ruto anafanya ni ile vitu ilikuwa kwa manifesto yenu zamani, ile mlikuwa mmeanza nayo 2030. Lakini wewe ulikuwa muoga, uliogopa maneno ya housing, uliogopa hii maneno yote kubadilisha maneno ya mazomo nini. Sasa hii inakusumbua kichwa, unaona mwingine anafanya. So nilikuwa nataka niambie wewe Uhuru, wewe relax, tutaki tena tulimana na wewe, tulikulima hatu kushinda kura na ukaenda nyumbani kwa mzee. Hauwezi pata uongozi ingine tena, na huwezi ukaongoza kwa kona ingine, ushamaliza. Sasa wewe tulia, wacha uone maneno vile inaendeshwa. Unajua wewe ni mtu ya vita. Unajua ile wakati mwingine ulikuwa unataka kuunganisha wa Kenya. Unajua ile vitu ulifanya Rift Valley. Ni ile tu tulinyamaza tukasema hata sisi tumekuwa wazee, wewe tulia. Sasa hii maneno unataka tena kurudi kwa siasa, my friend, hauna nafasi na hakuna nafasi ya hii Kenya watu kugongana tena. Na usikuja na mimi naona tena unaelekea maneno ya ukabila bado. Ugonjwa iko hiyo, sijui ni ugonjwa gani hiyo. Watu wa sasa tukwambie wewe tulia. Uone vile kazi itafanyika. Guys, mwena wa Raila naguo ndukearĩtie. Peter Kaluma, Peter Kaluma ĩ ũyũ nĩ mũndũ wa Raila wakwe mũno, nĩ mwena wa thirikari. Kĩgwĩte o former president Uhuru Kenyatta, we know SHA not Linda Mama. Remember ila ũhoro thĩinĩ wa statement ya Uhuru maragia ũhoro wa Linda Mama, maũndũ marĩa marĩ kuo. Peter Kaluma akamwĩra ũhoro wa SHA and so on and so forth. I don't support this government at all at all. No rĩrĩ, Matiang'i made a mistake. Matiang'i kwĩruta thĩinĩ wa irima rĩrĩ nĩ hegũkorwo he haritũ mũno, ladies and gentlemen. I just wish nĩkĩo ndauga angĩrokire na kĩama gĩake. You see, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ahũrwo mũno thĩinĩ wa Mount Kenya kana nĩ United Opposition, tondũ aroka kũmĩ divide. Jubilee megũka kwambia kũhũra Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ wa Mount Kenya region. Ũngĩrora andũ aya angĩ, kila mũndũ ena region yake. So when they start that fight, Mount Kenya nĩ ĩgũkorwo ĩ very weak na andũ matikaumĩra ũrĩa marabatarana hingo ya election. So angĩrohĩgire, angĩrokire na kĩama kĩngĩ kĩrĩa gĩtekũtũma gũkorwo na haro thĩinĩ wa United Opposition, because by the end of it all adui ni Kasongo. Na the most important thing ni one term, nothing else, nothing more, nothing less, one term. Ĩyo nĩyo andũ marenda. But when marehe fight, nĩ ũgũkorwo gũtigũkorwo na unity thĩinĩ wa Mount Kenya region. But you know what guys, Matiang'i no nginya angĩikara hamwe nao these guys. Nĩkĩ? Thĩinĩ wa video, hena video ndamwĩrire Matiang'i ona ti kwenda gwake. Matiang'i angĩrwo arute bilioni 2 thaa ici cia gwĩka campaign, ndangĩona. So kwĩna andũ maumĩrĩte atĩrĩrĩ, we will support you financially. So no nginya ũngĩũka thĩinĩ wa kĩama fulani, nake ndarĩ na option tondũ mbeca icio cia gwĩka campaign ĩ, from my point of view, I don't think akiambiwa toe 2B atakuwa nazo. In fact, 2027 election will be very expensive. Nĩ ũkaigua andũ marahũthĩra even 10 billion nĩ kũgeria kũgũrana. Campaign cia mwaka wa 27 will be very very expensive. Nĩ gatũmĩra a lot of money kũgũrana gũkũ gwĩka, it will use a lot of money. But does Matiang'i has that money? Remember, Matiang'i, Alafio, and Uhuru nĩ ekũhota kũingĩra thĩinĩ wa Mount Kenya region. No nĩ kũingĩra thĩinĩ wa Mount Kenya region ena Uhuru ĩ, kana abatiĩ kũingĩra na Gachagua. You see, he has made very big mistake, very big blunder. By the way, Matiang'i survive? Me, I don't know. Andũ makoretwo makĩmũgweta mũno, but eventually egũka abĩndĩte. Nĩ ambĩrĩirie gũbĩnda, no egũbĩnda. Unless ajokote sahi. Na arie mũrũgamo wa Jubilee. Auge aca ũkua no no, they should marie mũrũgamo wao. Tondũ kwĩna andũ marahũra Rigathĩ kũu, kwĩna andũ marahũra andũ me thĩinĩ wa United Opposition, na adui ni mjamo. So adui akiwa mjamo, so we should fight that adui, but not fighting people in United Opposition. Hello guys, it is what it is. Interesting times ahead. Ugo mbere gũkũnyitana mũno. Politics cia moko cia politics ici cigũkorwo ci nditũ mũno, cigũkorwo ci very interesting. Reke tuone ũrĩa maũndũ mekũ unfold. No kila mũndũ arauga one term, one term, one term. One term nĩ one term, one term. No mwena wa kwĩna no mame mathi mwena ũyũ ũngĩ. Chini wataanguka. But anyway, it is what it is. Kule kwa podcast mwani manyu mraiko inyu mnaona atia. Thank you, God bless you guys. It is what it is kwenye Iko Nini.